Kwoguo nitukwenda twimenyerere tuone ati kiria turahe ciana citu ni kindu gigutura tene na tene na ni kindu gigukorwo na mithingi na toguo mwari omwe auga atiriri andu haria makinyete ni makiritwo ni ng'ombe ngwiciragia atiriri ona gutire bunda haicaga mbarathi ukona nginya bunda na mbarathi na ndabu na toguo twerwo gutire njogo ehanyukagia iri engi ndeto eno akiumanite naku tukona ta kureherwo turareherwo ni undu maundu mothe kwanza maumite gwa thungu tuonaga mariega bari mega muthungu aikara na kimira tukona tondu mwega ukite muthungu ekira nguo nguhi tukona ta hindi nginyu ya gwikira nguo nguhi. It's an ethical undu wa kana tukoiga ndutwaranite na unduire wa Agikuyu to be specific tondu twi Kirinyaga ona kana unduire wa mundu muiru. Undu wa gatano ndungitikirika ni kiugo kia Ngai kiria tuhunjagia koguo ti undu wa kidini. Undu wa gatandatu ni ureganite na watho wa guciarana andu moya na atumia gwa atumia arume kwa arume gutire gia na maciaro tutire gia na ciana na koguo ni kuhukia ruriri kana nduriri. Undu wa mugwanja ni ati undu uyu muthia toguo kuonekire Sodom ugucagiriria marakara ma Ngai agaitiriria andu marakara make toguo ekire Sodom na Gomora. Wa mbere turona wa mbere umanite na shaitani tondu shaitani ni ari njira ciake iria ingiragia maundu ni ushaitani. Wa keri umanite na maundu turareherwo kuma na nja tondu kuma tene mundu muiru ndari na maundu maya nginya acucu aitu na aguka aitu atene tutiigua maundu maya koguo ni undu umanite na nja. Mundurume ndakoragwe na nyungu haria mwana angeiguo na arererwo koguo ndu cio tukona atiriri angikorwo no guthii uguo ri miaka 5 iguka ri gugakorwo gutari na twana tunini turaciarwo thiini wa maternity citu kungikorwo gutari na twana twa tuhi na gutire na twana twa tuiritu riu uguo ni kuga ona o enyewe ri acio me mwanake na mwanake ri kana muiritu na muiritu ri ona magagugakorwo gutire nangi mangikioyo matuike ni mwanake na